Nĩ kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra wabici cia ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Ann Waiguru, kũrĩa maobitha a ũgitĩri methaĩte wega maraikarĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũtha wa kũingĩra wabici-inĩ ici. Na gikundi giki kĩa MCA kuma kaunti ĩno kĩrekorwo nakĩo gĩtirĩ na rũtha, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gũcokanĩria mĩario gatagatĩ kao na maobitha aya. Mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Baragwe David Mathenge akĩmenereria ikinya rĩrĩ akiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona atongoria makĩgirio kũingĩra wabici-inĩ cia ngavana. Lights za mwananchi wa Kirinyaga imepatikana. Juu Kirinyaga watu wameumia kwa mwezi moja, hii ni mwezi wa pili naendelea. Na sisi kama watu wa kuchagua hatuwezi angalia Kirinyaga iendelee kuumia tena. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ugima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Kirinyaga Frederick Bundi akiuga ikinya rĩao rĩrarĩ rĩa gwetha kĩhonia harĩ mũgomo wa arigitani ũrĩa ũhotomete motungata ma ũrigitani thibitarĩ nyingĩ cia kaunti ĩno. As you can see, they have not even allowed us to get into the office, into the gate of the office, and we are citizens of Kirinyaga and we are citizens of this county, and the members, honorable members behind me are elected leaders of this county who have not been allowed to access the executive. All day we have been in assembly. They have given us their grievances. They have told us that they have been denied an avenue for dialogue. Now we told them if that's the case, let's go there also. We hear from the other side. MCAs nĩ maugĩte nĩ megũtwara rĩendekithia bunge rĩa kũhagura ngavana Waiguru kuona nĩ aremetwo kũnina Ndugamano ĩyo na gũtiga aikari a Kirinyaga makĩnyamarĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kimwe. Kama ni kutupiga utupige.